Aikari aitura rea kemure mwea kauntini ya Kirinyaga ni mekuruto dumaini rea makoreto na yokuwa ihida ni wagi wadhitima mwena uyu kurumera kurugulio watafarera ya utabia wadhitima maturaini. Kuringana na ikari aya, aria matuire dumaini dumanu kumago shiaro, maugete matire mona utheri wa thitima ituraini riri na makoreto makihuthira matawa manyitira. Tuhuthagira tawa turia twakaruta mbi na tumaguta guku twi wira tandika cie wira muno guku ikoragwo wira ndi muthenya no tuku ungirugama guku nginya timia kono maiga ni mekubatara gukorwo ni mekugia cia no tuku tandika ndiri maguta tondu nginya guti korwo kwa kwendia maguta wagi wa thitima ituraini riri ugicungiria cieko cia uhagu kwa ugitiri na njira nene na undu umwe na gwikururia kwa uthi wa na mbere. Athina munene wa gwika homework mwana tangika homework gutana tuka ndangika homework no nginya ahakikise aruta wira uria heyo ni nyina tene na arikie homework gutana ira kwa ira monane na mwalimu rucini akiruguria tafarira ino mubunge wa mwea miri maingi augite makiria ma mici magana matatu ni gukorwo ikikinyirwo ni thitima kugera kabuni ya utabia wa thitima wa rerek thitimeno ya kimuri ni gukorwo na nyumba cia kinyo magana matatu magana manoguo nikeda mabote gwika tikuthie na mbere no turoa omeno theri ona kirekaniro nikiugaga riria ngai obaga thi ni ugire let there be light na ithu turuga let kimuri let there be light in kimuri maige ugite ru muingi wa itura riri nduri tumaga thabari nda ya guthi gwetha mwaki wa thitima ta hau kabere akiuga wonjoria ni ukwarahuka na gikiro kinene oko ni gucharge thimu andu makimuri na ijo mumaga gukumaka thi gucharge thimu kundu kungikura aya ri mundu akavutaga gucharge thimu yake na ni uramenya mundu ena smartphone ni avutaga kuona maundu meingi ona tena tv ni tukugia thitima ni tukubata gwika biathara citu ni tukubata kugia welding anake maito ni meku welding guku no mate thitima cia kuiga wira wao no thitima ici cioka muthenya wa muthi anake maito ni mekubata kwanja tubiathara tunini mathondekage mirango na maundu maingi ona inyusi na saruni atumia na assistant maito ni megukoro si ni megukoro smart riu tondu saruni ni igukubereria barabara no ngere na biathara ingere na inyuthi ingere saruni mwadia tani wa johi ni ngirona boriri gioka kunyita ngahota kuthukuma no riu nyite gwatage kono handu-ini Hakameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.